Gĩcigo kĩa Ng'arua kĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Laikipia na Baringo na kĩrĩ makĩria ma kilomita 50 kuma taũni-inĩ ya Nyahururu. Thabarĩ ya mathaa 8.5 kuma mũciĩ wa Nyairobi ĩgatũkinyia wadi-inĩ ya Gĩthĩga ĩrĩa nĩyo ĩrĩ mũthia wa gĩcigo gĩkĩ. Gũkũ turakora andũ makiumagara marĩ ikundi makuĩte mbĩgĩga ciao ũndũ ũmwe na mahiũ mao magĩthara kumana na tharĩkĩra iria makoretwo magĩtũngio kumana na ũhagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mĩciĩ yao ĩgagĩtigwo ĩrĩ iberi ĩtarĩ ona kĩ, gũkũ mũndũ akĩgeria gwĩthara na kĩrĩa kĩnini angĩhota gũkua. Aya marĩ amwe a aikaria matũra ma Mwenje, Matuĩku, Ndinde kana Kamwenje kũrĩa ũgitĩri ũkoretwo hagũkĩte na gĩkĩro kĩnene gũcũngĩrĩria aikari gũkorwo magĩthama kuma mĩciĩ-inĩ yao magĩtigĩra tharĩkĩra iria iratabanio nĩ njangiri cia kuma kaunti mariganĩtie ya Baringo na kũmatunya mahiũ mao kũrĩ mũthenya barigici. Faũrũ Njoroge nĩ ũmwe wa arĩa mahiũ mao maiyĩtwo nĩ njangiri ici iria iroka cithaĩte na mĩcinga na rĩu atigĩtwo atarĩ ona kĩthutha wake gũkorwo atharĩkĩirwo mahinda kwa mahinda o ageria kwĩyũkĩrĩria gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Marima maya marĩa marĩ thingo-inĩ cia nyũmba yake marĩ kĩonereria kĩiganu kĩa rithathi iria cianahũrwo nĩ mĩitũ ĩno ya mahiũ. Marĩ o kũrĩa tondũ nĩ twamagiririe hĩndĩ ĩyo rĩ, mahũrire rithathi igĩũka ĩgakwama gũkũ ndoro-inĩ, mahũrire rithathi iria rĩu tuonire harĩa ciatũra nĩ gũkũ gũtatũ. Na maraikio marĩ o kũrĩa bara. Ũguo ingĩahĩtirie ta nguma tondũ nĩ ndamamũrĩkĩte na hĩndĩ ĩyo mwanake okĩte ihenya. Ũguo nĩ marĩ na ruo rũu. Gũkũ tũngĩarutirwo tene no nĩ tugaga Jehova Ngai nĩ mwega, nĩ atũmaga twĩhe hinya. Faith Kairũ ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Matuĩku rĩu atigĩtwo arĩ mũtumia wa ndigwa thutha wa mũthuri wake kũragwo nĩ mĩitũ ĩno hĩndĩ ĩrĩa yatharĩkĩire mũciĩ wake na kũmũiya mahiũ make. Rĩu atigire mwana ũcio nĩwe warĩ irigithathi rĩakwa na atigire amũingĩria form 1. Rĩu nĩ ngoretwo ngĩcitiraga nake na nginya ndagĩka ĩno ndarĩ arona wĩra handũ. Rĩu ona nyuma kũrĩmia tiguo tondũ tũtũ tũkĩtwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Onake Esther Wanjirũ ũrĩa wikaraga itũra-inĩ rĩa Mũtitũ ndangĩriganĩrwo nĩ marĩa matũngirio mwarĩ nĩ njangiri ici mwaka mũthiru rĩrĩa ciamakorire nyũmba kwao ũtukũ. Mĩkora yokire ĩkĩndunya indo ciothe, mbũri na ng'ombe cigĩthiĩ ngĩtigwo ũguo itarĩ kĩndũ. Koguo rĩ niĩ njũragia kondo na mũndũ ũngĩnduta gũkũ niĩ no thiĩ tondũ rĩu rĩ ndĩragĩka atĩa kuo na gũthĩnĩrio mwana wakwa, ngĩthĩnĩrio mwana wakwa wa mũirĩtu. Nyũmba ĩno itũ twakorirwo ĩkĩbunjwo gũkĩingĩrwo thĩiniĩ. Tharĩkĩra ici nĩ ciongererekete na njĩra nene kuma rĩrĩa borithi cia Kenya Police Reserve ciatunyirwo mĩcinga nĩ thirikari nĩguo ĩgathũrimwo kũrĩa rĩu aikari maratharĩkĩrwo oro mũthenya thengia wa gũkorwo kũrĩ na borithi aingĩ mwena ũyũ a kũgacĩrithia ũgitĩri. No rĩu tarĩu mũthenya ũrĩa KPR metirio bunduki, mũthenya ũcio macitwarire mĩitũ ĩno yokire yatonyire mĩciĩ ya andũ haha Milimani thaa 4 cia rũcinĩ, mamenyete atĩ nĩ hĩndĩ bunduki iratwarwo. Ũguo nĩ gũkoragwo na communication fulani tũtarĩ twamenya nĩ ĩrĩkũ. Tukaĩte tugakaya kwa Minister Matiang'i, tugakaya kwa Inspector General, tukamera ona ngoro nĩ mũreheria mĩcinga, eheria Nyĩrĩ na Naikuru. Gũkũ nĩ war zone, nĩ kũrĩa mbara ĩhĩrĩirie. Na rĩu ũrĩa ũratũmakia makĩria nĩ atĩrĩrĩ, marutire mĩcinga ya NPR arĩa harari magĩtiga itoi na mĩcinga. Rĩu tukarigu karĩ mũbango mũnene nginya wa itoi citigũrwo mĩcinga, ithuĩ mĩcinga twehererio tũtwe tũhũragwo. Matũra-inĩ ma Mahũa na Kamwenje nĩkuo kũrĩ na mĩkuru na nguba nene kũrĩa mahiũ ma kũiywo mageragĩrio na kũingĩrio kaunti-inĩ ya Baringo. Riũa rĩathũa gũkũ njangiri ikambate kuma mĩkuru-inĩ ĩno gũka kũgetha kũrĩa itahandĩte. Tũmũndũ tũtũ nĩ tũngorete haha na tũkahingũrithia makiuma na gũkũ mũcũngũ-inĩ na mbũri na makĩnjĩra ndĩmahe irio. Mĩcinga magĩtirania harĩa haha nyũmba-inĩ
na ngimera harä tå irio tå nini tondå nä ndaugire makå ingä ra gå kå nyå mba mabaingie tutirä Kenya kwanja ndä rahå njie må thigari å mwe haha anjä ra ithuä tå iria irä harä må rä mo anjä ra atä rä rä we nä må thigari no ndekwenda gå kua nä å ndå wa kä anjä ra rä ithia kä rä ithia ngå rwe kana å rä ithie ngå kå å horo wa gå tindaga å kä rä ithia tå kå kå hatigana kä harä me harä nä må thigari anjiri wona mathiä patå nä agwathä ka tondå nä må ndå nä agwathä kä ra må nene wake no athiä harä a gå thiä aikare harä a gå thiä ambagie tu ndarä wä ra arauta aca no he igathira makainå ka mwena ũngĩ mwĩhĩre makĩria nĩ itũũra rĩa Ndindĩka kũrĩa tũramenyithia atĩ njangiri ici nĩ ciraiyĩte mahiũ makĩria ma 70 kiumia gĩkĩ. Ulikuta mali yangu unakula wapi? Hapa. Sasa kabla mimi bado jua, mimi naona watu wamezingira mali. Kuzingira mali, mimi naona nguo nyeusi imejaa shamba hapa kwa mbuzi, ingine iko mbele, ingine iko kando, ingine iko kando. Akalazimishwa au akabeba na akanipiga risasi 3, lakini hakunipiga mili. Mungu yangu ndio aliniokoa juu mimi nang'ang'ana naye. Aikari nao magatatia utongoria wa gĩcigo gĩkĩ makiuga nĩ matiganĩirio nĩ atongoria ao na rĩu matigĩtwo ta ciana cia ndigwa iria itarĩ na mũrori. Tamba wĩcirie mũndũ wĩna indo ciake agĩthĩna no tukũ ũmwe. Ũgĩthĩna no tukũ ũmwe ndũrĩ rĩu kĩ kana kĩ ũikarĩte ũguo. Rĩu watigwo wĩ mũthĩni. Ndĩũragia atĩrĩ kaĩ thirikari itũ yariganĩirwo nĩ ithuĩ. Tutagikomaga ona nĩ tũrĩaga nĩ wahota kũrĩa nĩ ihoru tondũ ndũramenya kana nĩ ũgũkorwo tuikaraga na ihoru inene mũno ndamũthaitha ona tũkoria atĩrĩrĩ kaĩ tũtarĩ Kenya ithuĩ twĩ Kenya. Atongoria nao makeyehereria mũrigo ũyũ othe makĩorotereria thirikari nene makiuga nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩgitĩra aikari a gĩcigo gĩkĩ. No mũhaka itherũ rĩngĩigwo kando na njuge na nĩ ndũgamaga ngauga guti hindi gatiga kuga thirikari has to be blamed. Ni njikaraga kũu na nĩ kũrĩ mĩeri 6 tũrakomire toro na tũrona ũici nĩ wathira na ngwete chief inspector wa road warehetwo kũu thutha wa thigari 3 kũragwo mũthenya ũmwe arehwo kũu akiririe kũndũ kũu kũra na rĩa mũico nĩguo chief inspector wa road athame Ng'arua Kinamba aumire kũu na mabengo agiko nĩ tũrahota kũhũra andũ cumarĩ rĩ tũgatindĩka cumarĩ na ti bũrũri witũ tũgatũma jeshi gwitũ gatindĩka cumarĩ rĩ kai haha mũgũnda ũyũ wa Nature Conservancy wa Kukigarman karĩ Uganda haha tũrauga rĩu tuge na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana ho mũtheru tũikie bomu tũmatũme gwa baba witũ onao maigue ruo ũrĩa tũraigua tondũ twĩna ruo rũingĩ. Ruo rwa atongoria amwe arĩa manekora makĩrorera menyamarĩko ya aikari aya ĩgakĩra nginya ciugo cia kanua. Hĩndĩ ya nguona mũtumia akĩrĩpwo so much bitter mũtumia akarĩpwo mwana wake akarĩpwo mũthuri ohetwo hau kĩ ũngĩkuona desturi ti kawaida it's not fair. Ithuĩ ketwo akerumire ũ ithuĩ andũ ara ikipe agĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩtwarĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngiuma na njĩra aume na njĩra niĩ ona ndingĩgwata matiang'ire gĩtoro ithuĩ tũmwĩtĩte tũkanoga no nĩ ngũigua rĩu andũ aitũ makĩũragwo nĩ kabona ũngĩgĩtiga gĩtĩta gĩkĩ ndikĩrĩ na hinya ũngĩ ndingĩhota gwĩka. Ũndũ ũrĩa rĩu aikari makoretwo makĩũria ciũria nyingĩ matekuona anja. Wakati watu watamaliza hapa ndio action itatendeka. Hiyo ndio the first question. Hapa ndio wakati watu watahama hapa ndio security watakuja wataletwa. Second question. Na wakati hiyo security wanakuja kuletwa akiwa wamehama watakuja kulinda nani? Ũyũ nĩguo mũhaka wa kaunti ya Baringo na Laikipia ũrĩa ũkoretwo wĩkĩambĩrĩria gĩa maithori na kĩrĩro kĩa andũ aingĩ arĩa ng'ombe ciao ikĩrĩtio kuma Laikipia County ikaingĩrio Baringo na citigana kuoneka. Ngĩribotera Kameme TV kuma Laikipia County Geto Shohi wa Ithe Ferry.